Twambĩrĩria na kwa ihinda rĩrĩ hĩndĩ ĩno andũ nĩ marenda kiugo mũno no twakĩambĩrĩirie ithagumia tene mbere ya covid Petro wa mbere 5:6 nĩ ũndũ ũcio mwĩnyihagiai mũtongoretio nĩ hinya wa Ngai nĩguo amũtũgagĩrie hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire yakinya rekagĩrĩriai Ngai maũndũ mothe marĩa mamũthĩnagia nĩ tondũ nĩ arĩmũrũmbũyagia. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Petro wa mbere 5:6. Na nĩ njũĩ Kamũhunjia nĩ ũgũtũtaũrĩra ithagumia rĩrĩ koguo ũthikĩrĩrie wega nĩkĩo ndacokera. Petro wa mbere 5:6 nĩ ũndũ ũcio mwĩnyihagiei mũtongoretio nĩ hinya wa Ngai nĩguo amũtũgagĩrie hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire yakinya rekagĩrĩriai Ngai maũndũ manyu mothe marĩa mamũthĩnagia nĩ tondũ nĩ arĩmũrũmbũyagia. Itana ko introduce Kamũhunjia nĩ kuga atĩa kiugo kĩu? Kamũhunjia nĩ kuga kapasta. Rĩu kapasta rĩu ithagumia rĩu nĩ kuga atĩa? Ũguo ndathoma. Ũguo wathoma wari ũhoro wa kwĩnyihia. Na ingĩtua gũtaũra ũhoro ũcio nĩ rĩrĩa ta rĩu nĩ njĩraga andũ kwĩnyihia nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tondũ mũndũ wothe wĩnyihagia Ngai nake nĩ amwambararagia. Koguo ũngĩaga kwĩnyihia Ngai ndangĩkwambararia. Na nĩkĩo gũkora nginya mũndũ ta rĩrĩa Jesũ athiĩte festive akĩkora andũ arĩa maigĩtwo thutha mokire magĩtwarwo mbere tondũ nĩ menyihĩtie. No nĩ ũkoraga thikũ ici ndĩritũ andũ maroka mũndũ arenda gũkorwo mbere mũno no ũgakorwo ũndũ ũcio ndũkwagĩrĩra tondũ egũka acokio thutha nĩ tondũ ndagĩrĩire nĩwe wetwara ndatwarĩtwo hau nĩ Ngai. Koguo rĩrĩa wenyihia na nĩ njĩraga nginya andũ mũno ona Ngai angĩkwambararia mũno ũgĩe na igweta inene mũno wĩnyihie nake Ngai nĩ agũtũrĩria nginya igweta rĩu. Rĩu Kamũhunjia nĩ actor. Kamũhunjia nĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. Rĩu marĩtwa maku nĩ marĩkũ? Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Hiram Maina wa Mwangi. Hiram Maina wa Mwangi. Macio nĩ umĩte kũ ndũĩ ingĩkuona wĩna kĩremba nĩ ngũ-guess. Umĩte kũ Kĩnangobu? Aca. Umĩte niĩ ndĩ wa Nyĩrĩ. Wĩ wa Rware? Nyĩrĩ kũrĩa Karatina. Ndũĩ he mũthuri wetagwo Njiguithia. Arĩ na kĩremba kĩnene. Nongĩ wetagwo Ibrahimu. Karibu sana. Asante. Rĩu warĩ thĩinĩ wa Tahidi? Niĩ ngoretwo ngĩthaka Tahidi High for 6 years. Mwena Ũmũci aya? Ũmũci. Na mwarimu Morgan. Kilunda. Acio tũthaka. No hĩndĩ ndikuonaga ta warĩ na kĩremba. Aca ndiathakaga na kĩremba. Ndangĩkĩigua gũkĩruta nĩ kũrĩ maũndũ ũgũceragĩrwo nĩ roho? Kana wĩtĩkio? Aca kũruta kĩremba njugaga by the ti wega angĩkorwo ndũrĩ na gĩtũmi. Gĩtũmi. No amenya rĩu he andũ mathiaga makaruta kĩremba ũgakora mũndũ ũcio athi kwĩhia. Ũkamũkora nĩ athira kĩrabu no nĩ mũkũrinũ tondũ mekuo. No nani njĩraga andũ atĩ rĩrĩa ndarutire kĩremba gĩakwa rĩ ndarutire tondũ wa gwĩka ũndũ nyendete na ti kwĩhia. No nĩ ũcokaga ũgacokia? Ndarĩkia gũcuti njokagia kĩremba gĩakwa kĩongo. Ndũtigagwo nginya na kanyamũ kangĩ nyonaga mwĩkĩraga thĩinĩ? Aca. Nĩ ũguo. Na rĩu nĩ Central Cinema? Rĩu Central Cinema nayo rĩthakaga na kĩremba. Nĩho rĩu rĩtwa Kamũhunjia. Tahidi High nĩyo ũtathakaga na kĩremba? Tahidi High ndiathakaga na kĩremba. Atĩ na ningĩ nĩ ũproducer online content na njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmenyithia maũndũ macio. Ũcio nĩ Hiram Maina arĩ thĩinĩ wa Tahidi High. No ĩkĩigua atĩ ũrute kĩremba hena gĩtũmi no hatarĩ ndũkarute. Ũcio nĩ Gospel according to Hiram Kamũhunjia Maina. Ningĩ twĩ na Martha Comba ndaigua ũkũĩkaine mũno. Yari gũkaĩ ũtakĩrĩ wamenya atongoria. Karibu sana na ndaigua wĩ online trader. Twĩre Martha Comba nake nĩ atĩekaga? Martha Comba agũragĩra andũ indo cia thoko akamatwarĩra kwao mĩciĩ. Ũgathiĩ Ndũnyũ rĩu we? Thiaga Ndũnyũ. Rĩu we ndĩrona? Ona itanoka gũkũ ngwambĩte gũthiĩ Marigiti. Na ndwara icio ndĩrona? Na ndwara ici na nĩo tũgĩthiaga nginya mĩgũnda
Tondũ irio ũkĩendia irio rĩ, no nginya ũmenye harĩa iraima. Ndũrenda kũhe mũndũ kĩndũ, ũcoke mũndũ akuma gĩthutha gũkwĩra ũrandeheire matharũ ndĩrarĩo nĩ nda, ũrandeheire managu mara react na njĩra ĩno. Rĩu nĩ tũgeragia once in a while nĩ tũthiaga kũrora arĩmi mũgũnda ũrĩa maraharĩria, kana maratũmĩra fertilizer kana thumu kũhanda nyeni, mũno mostly nyeni, na tũgakĩoya process ĩyo yothe, tũgacoka rĩu tũgakorwo tũkĩmenya harĩa irio citũ iraima, especially manyeni mũno na herbs ta basil, ingĩ ciĩtagwo basil nĩ methi na gĩkũyũ, na dania na rosemary, ĩno ĩrugaga cai na mĩcere na indo ingĩ. At least acio nĩ tũmenyaga, nĩ tũthiaga tũkamenya ũrĩa maracitũmĩra, nĩguo mũndũ agĩkũbangĩra indo mũrigo gũkũrehera thoko ũgakorwo ũkĩmenya mũrigo ũcio waima kũ. Then nĩ tũthiaga okorwo nĩ ta marigiti, tondũ marigiti nĩkuo arĩmi othe marehaga indo, na tũgakorwo nĩ tũrĩ nduka City Park, ĩno ĩriganĩtie na Aga Khan Hospital Parklands. Ndarehete itũngũrũ kuo cia ngwacĩ. Nĩ tũkoragwo rĩu harĩa Parklands, hau nĩho tũbangagĩra indo citũ, tondũ nĩho central. Nĩ tũhotaga okorwo nĩ ta nyama tũ-collaborate na andũ, mũndũ ũkamba tũkamenya mbucĩrĩ ĩyo nyama yawe ĩrutaga kũ. So you are what you eat eats? Yes. Rĩu tũkamenya, rĩu twĩ hau Parklands rĩ, na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ tũhotaga gũkinyĩra suppliers aitũ, nĩguo mũndũ etia indo, ta rĩu wetia indo gwaku rĩ, nĩ tũkũhota gũkũrehera ci ciothe. Ti ngũrehere gĩtũngũrũ ũcoke ũririkane mwana ndaima icungwa ume. Kĩrĩa tũgeragia kũ-offer nĩ convenience. Ũtige gũtinda, angĩkorwo he ũndũ ũngĩ ũreka rĩ, ruta mau mangĩ. Ũkahe Smart Hub Groceries wĩra, magakũrehera indo ciothe mũciĩ, magakũgũrĩra nginya indo cia supermarket. Rĩu we waingĩra riko no kũruga. No wĩra ũcio ũkĩrutagwo nĩ atumia? Aca, ona andũ arĩa ndutaga nao my colleagues. No manyoria, gwĩtie aca, matunda. Customers ciaku makoragwo marĩ arĩkũ? Customer akwa rĩ, makoragwo marĩ andũ othe, athuri, atumia, anake, airĩtu. Ndakũrĩ ũguo tondũ rĩrĩ, ndona rĩu nyamĩkwa icio. Rĩu nĩ ũcokaga ũkahe mũndũ ta mboke mwena ũyũ twambe twararie ndeto icio ndĩrona haha, tondũ rĩrĩ, rĩu ta nyonia kuma kĩondo na kĩondo, no kĩnjĩraga kana rĩu takĩ na haha hene ĩmwe yakwa gwĩ kĩndũ ngũreheirwo, kana icio kana cio coke ũthiĩ nacio? Nĩ tũkwaria thutha-inĩ. Rĩu tareke twambĩrĩrie rĩu ta kĩondo kĩu kĩa mbere. Gĩkĩ rĩu kĩa mbere kĩandĩkĩtwo na haha handĩkĩtwo happy birthday. Rĩu nĩkĩ kĩ haha? Nĩ ũkũnyenderia kĩondo kana ikũrehe ndute indo iria ciĩ hau kĩondo? Kĩondo kiumaga mbia cigana, na mũrigo ũcio wothe nĩ ta mbeca cigana? O mũrigo. Okay. Kĩondo gĩkĩ rĩ, kĩondo gĩkĩ nĩkĩo tũrekagĩrĩra andũ mbere ya COVID, tũkamatwarĩra makonoria, tũgacoka nakĩo, tũgakĩ-label, tondũ tũthiangĩte ũguo na mbere nĩ tũkoretwo tũkamenya ng'ania na ng'ania twĩtagia indo mũthenya mũna. Rĩu tũkaiga kĩondo kando kĩa mũndũ mũna na tũgakĩ-label. No kuma hĩndĩ ya COVID nĩ ũndũ wa kũhutia, gĩkandĩkwo ndĩritũ haha. No nĩ ũndũ wa COVID rĩ, rĩu tũtiraneana nĩ ũndũ wa andũ kũhutania kana gũkuhanĩrĩria. Ũrĩa tũreka, tũratũmĩra kĩrĩa gĩa Saiso. Kĩrĩa wagũra nakĩo rĩ, tũrakũhe for free. Kĩrĩa nĩ bure? Tũu tũgathiĩ tũkaiga indo hau ũguo, na tũgathiĩ hau nĩ tũingĩragia indo nyũmba nginya riko wenda, tũgathiĩ tũgakũigĩra hau, then tũgagũtigĩra kĩondo kĩu. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩa mwene mũciĩ? Nĩ kĩa mwene mũciĩ, na he andũ kĩu nĩ free, kĩu tũheanaga free. No he andũ monaga ningĩ nĩ ciaingĩha mũno, tondũ irio ici nĩ perishable, nĩ igũragwo maita maingĩ, ikagũrwo o wiki nĩ ũgũkorwo ũkĩgũra. Ta ndania ndũngĩkĩmĩgũra ya mweri mũgima. Ciondo icio ciaingĩha rĩ, nĩ tũthiaga twethaga mũthenya ũmwe tũgathiĩ tũgĩcirogotaga, tũgaci disinfect.
nĩguo tũgĩgĩtwarĩra ũcio ũngĩ gĩtigakorwo kĩna thĩna, no aingĩ mara prefer maybe mũndũ agekĩra dustbin agate kana agatũmĩra na njĩra yake. Rĩu ta ĩyo nĩ mbia cigana icio, na nĩkĩ kĩ hau rĩu? Haha rĩ hena gĩkĩ gĩtagwo atĩa rĩu? Ĩrĩa ĩtagwo coconut water, nĩ maĩ ma coconut, ĩtagwo kĩndabu. Na rĩu hena grapes thĩiniĩ. No ũnyite ndũkamake, gũkũ maũndũ gũkũ kwĩna social distance. Thiĩ oho wonie andũ ndũĩ. Ta Brendan rĩ, Brendan ona ndarĩ ona coconut water nĩ ndũĩ. Ĩno nĩ strawberry, ici nĩ grapes, ĩno nĩ kĩndabu, nĩ coconut water, na nĩyo ĩno tũcokaga angĩkorwo mũndũ nĩ arenda kũgũra nyingĩ aige fridge, nĩ njega mũno na wenda handũ ha ũgĩthondeka juice handũ ha gwĩkĩra maĩ ũgatũmĩra coconut water, nĩyo ĩno mũndũ enda kũgũra ĩ nyingĩ twĩkagĩra cuba-inĩ ĩno tũgakũrehera ũkaiga fridge, na tondũ ndĩrĩ preservative ũkanyua na thikũ 4 kana ũgathondeka juice yaku. Mũndũ hena mwanake ũranjũria atĩ kana angĩnyua no arĩo. Aca, nĩ maĩ ma madafu mega mũno na nĩ very nutritious. Then haha hena gooseberry, ici nĩ iria tũciĩtaga nathi. Kĩndũ aciona iria ikũraga kũndũ handũ rĩrĩa kwĩna riũa nĩguo ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. Waria nathi iria twarĩaga tũrĩ nĩcio ici. Ũkohora. Nĩ itũraga? Nĩ itũraga na nĩ nyingĩ mũno. Nĩ irugaga keki mũno, andũ arĩa mabĩkagia nĩ macitũmagĩra mũno. Na ici nĩ blueberry, ici nĩ grapes, na gaka nĩ gababaĩ. Hena ibabaĩ hau. Koguo reke tuge tondũ nĩnjũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere rĩ, koguo no ũcoke tu oro harĩa ũgũikarĩte rĩ. Na hena kĩngĩ nakĩo, koguo onayo gĩkĩ nĩ wendagia? Ona gĩkĩ no kwendia twendagia. Koguo ĩno ndũkũheana tũhũ? Ĩrĩkũ gĩkĩ tũtikũheana, gĩkĩ nĩ kwendia twendagia. No maũndũ ma COVID. No gĩũke wonorie ũcokerio? No he andũ tũtwaragĩra makaiga gĩkĩ nĩ gĩa thakara mũno gĩtikuma gũkũ, tũkamahe invoice. Gĩkĩ nĩ 500,000 nĩ ithuĩ twĩthondekeire na ikũnia na gĩtambaya kĩu ũrona igũrũ, na gĩkĩ nĩ 2,000. Gĩkĩ kĩnene, karĩa nĩ kanini, gĩkĩ nĩ kĩnene. Rĩu reke nĩguo ũtanacoka harĩa gũikarĩte thĩ rĩ, rĩu mũrigo ũyũ wĩ wothe ũyũ wa mbere nĩ mbia cigana? Mũrigo ũyũ rĩ njĩkĩrĩte tu manyeni, ũyũ wĩna manyeni matheri na nĩ wa 500 ũguo. Tondũ nĩ manyeni ndiĩkĩrĩte kĩndũ tũngĩongerera juice ĩno rĩ, ĩno nĩ iria igwa ikahihinywo wega, igekĩrwo mint leaves, igekĩrwo gatimũ na ginger. Koguo kĩu gĩothe nĩ 500. Rĩu tuongereire ndigũtarĩte ĩno, sorry, tuongereire ĩno juice rĩ, igoka 750 ma 50. Nginya kĩondo? Kĩondo tugire tũratwara tũgacoka nakĩo, no rĩu mũndũ angĩtua kũgũra rĩ, twekĩra kĩondo gĩgũka 2,750. Ĩno nayo oiga nĩ? Nakĩo ĩno nĩ 1,500. Na indo icio hihi maybe kĩndũ 500? Icio ciĩna goro hanini. Icio no cikinyie 1,500. Na nacio ciuma? Nacio iria rĩ, iria nĩ ũndũ wa matunda no cikinyie ona 700 maybe 7 iria. Tacoka oro hau harĩa ũgũikaire rĩ, nene gũcoka twĩre rĩu nĩ harĩ ũhoro ũcio agĩthondekagĩra mbia kũ? Nĩwe ũkuoya na nĩwona nĩ agĩthondekete, ngwendaga mũmuone wega rĩu nĩguo, tondũ kũrĩ andũ makiugaga ũhoro wĩgiĩ atĩ atumia a marigiti kana athuri a marigiti, nĩ ndakĩona ũrĩa aya nĩo mũra compete nao. Hiram, nĩ mwarĩ na nginya Brendan nĩ ũmũĩ mũno, no tareke twambe tuone Hiram Maina. Hiram Maina nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo twĩna video ciake kũrĩa akĩactĩte thĩinĩ wa Tahide High na atĩ content creator. Rĩu wĩrĩ tiga na Central Cinema nĩ ngĩkĩmĩũĩ na njũĩ no tũgũkĩona hihi kũrĩa gũtuĩka content creator nĩ ndũĩ? Gũtuĩka content creator rĩ, nĩ gũthondeka content, kĩhũthĩra rĩtwa content na gĩkũyũ gwĩciria nĩ hoka nĩ film rĩ, content no tuge rwĩmbo nĩ content.
rwĩmbo nĩ content, thinema nĩ content, matheka ciothe kwĩhaka coka nĩ content. Koguo creating content no tugire nta kũharĩria ona ka prank ici cia gũkĩgia andũ onayo no content. Koguo rĩrĩa mũndũ ona interviews iria tũrona thĩinĩ wa YouTube, ona interviews iria ngoretwo na ngĩka YouTube, icio no content. Koguo nĩ ta kũharĩria kĩndũ kĩngĩrorerwo nĩ mũndũ na ahote gũkĩconsume kana gũgĩtĩkĩra akĩoe akĩhũthĩre, kana nĩ rwĩmbo kana nĩ mathako. No rĩu we rĩu tiga rĩu ta hĩndĩ ya Central Cinema, we nĩkĩ ũthondekaga, nĩkĩ ũharagĩrĩria? Nĩ ngoretwo ngĩingĩra ũhoro wa online thikũ ici after COVID. Ũkĩaria ũhoro wa online ũraria ũhoro wa kĩ? YouTube. YouTube mũno nĩyo ngoretwo ngĩ concentrate nayo. Wĩtaga atĩa? Njĩtaga Hiram Maina Kamũhunjia. Wewe Brenda nĩ eciragia ndio maũndũ ma YouTube. Koguo wĩtaga Hiram Maina Kamũhunjia. Ĩyo nĩyo YouTube yakwa. Nĩ ngoretwo ngĩka maũndũ maingĩ hau, nĩ nyinĩte Hiram Maina Kamũhunjia. Hiram Maina. Ndĩrona wĩna andũ 47 subscribers. Wĩna video 31. Content yaku rĩ ĩtangetaga ũ? Ĩtangetaga kila mũndũ. Nĩ kuga atĩ ũguo? Kila mũndũ nĩ kũmaanisha type of content. Kũrĩ mathekania, kũrĩ wana, kũrĩ mahunjia, kũrĩ interviews, kũrĩ kũheana mwĩhoko. Yakwa rĩ, yaku ĩkoragwo ĩrĩ kĩ? Ĩkataga all across, tondũ ndacokire kũmenya atĩrĩrĩ, audience arĩa meroragĩra mara consume rĩ, nĩ ũkwenda etha ũhote gũtherema thĩinĩ wa wonjorithia wa ng'enda-inĩ rĩ, ũkwenda cut across, atĩ mwana angĩũka hau rĩ nĩ ekuona content ĩrĩa angĩenda, atĩ ona mũthuri mũkũrũ nĩ egũka nerorere. Mũthuri mũkũrũ kũruta bundles kũ? Nĩ mekuo, thikũ ici andũ matuĩkire digital. Nĩ mekuo mũno. Koguo niĩ nĩ gũkora ta rĩu nĩ nyinaga. We nĩ ũinaga? Nĩ nyinaga. Nyĩmbo cia kĩgoco? Cia kĩgoco. Cia gũkobia andũ angĩ kana ciaku? Ciakwa. Ngatunga ũguo ngandĩka. Koguo ndaciĩkĩra harĩa YouTube-inĩ rĩ, ona arĩ ũhoro wa kũgocithia Ngai rĩ, nona nĩ nguona kanyamũ. Rĩu ũcokaga kuona kanyamũ atĩ na njetherwo Hiram arĩ thĩinĩ wa tahidi hai, tondũ ndona haha wĩ kuo mũno. Gatagatĩ-inĩ nĩ ngwenda nyonio wĩ Kamũhunjia na nyonio wĩ kanda thĩinĩ wa tahidi hai form 2. Tondũ ingĩthiĩ na kanda ya form 2. Form 2. Ũrĩ ona mbeca kũ? Kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, thikũ ici YouTube, ngĩarĩria ũhoro wa YouTube tondũ nĩho ngoretwo mũno, YouTube nĩ ĩrarĩha. Warutirie rĩ? Nĩ ndanjĩtie tene, no yarĩ side hustle. Yarĩ side hustle, tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ wega, ndarĩ stable, nĩ ndĩrathũkũma tahidi hai, ibindi nyingĩ, I was stable. Koguo nĩ ndia concentrate mũno. No hagĩkinya handũ YouTube yakwa ĩkĩhakwo. Rĩrĩa yahakirwo rĩ, Wandora ndĩrakuona haha, ndĩũkaga nĩ ngũkĩona nginya. Ndĩrakuona gũkũ nginya ndĩũkaga nĩ mũndũ wakwa wa kamera nĩ akukuana. Rĩu ũcio nĩ Hiram wa tahidi hai. Rekethiĩ kũrĩ Kamũhunjia. Kaĩ gũkora kuo kũthire atĩ etathiaga na mbere. Rĩu kau nda skip. Hau naho mũthũkũmagĩra. Exactly. Rĩu YouTube. No niĩ rĩu matinandinia kĩndũ. Ndamarũga. We rĩ nĩ wamarũga, no nĩ yakorwo ya gũthũkũma. Nĩ yathũkũma? Ona skippable, ciĩtagwo skippable videos. Ĩyo wa skip ya advert nĩ yakorwo yatinia kĩndũ. Reke twambe tũthiĩ tũigue ũrĩa wĩkaga thĩinĩ wa tahidi hai. Can I talk to you alone? Excuse me. Sean wants to commit suicide at the pool. Speak up. Sean wants to commit suicide at the pool. What? Please hurry. Excuse me, Mr. Kilonde. We have a situation. What is it?
Can I talk to you alone? Excuse me. Sean wants to commit suicide at the pool. Speak up. Sean wants to commit suicide at the pool. What? Please hurry. Riu na nĩ njũĩ no gũcoka nyonio harĩa ũhana kamũhunjia. Reke tuone kamũhunjia nake Hiram akĩakĩtĩta kamũhunjia ahana atĩa. Utumitwo inyuĩ nĩnyuĩ mũtũmĩtwo mũke mũnyarire mũciĩ wa mwarimũ na mũnyarire niĩ thiĩ rũkire thiĩ ũmere nĩ waremwo nĩ niĩ niĩ ndĩ mwĩrĩ wa cuma ona ũngĩhutia atĩa ndingĩigua andũ ndingĩigua Ngai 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 Rĩu hau rĩ ĩyo nĩ Central Cinema. Ĩyo nĩ Central Cinema. Rĩu wĩ rĩu kamũhunjia. Ndĩ kamũhunjia. Ũrageria kuonania gĩcicio kĩa hunjia. Rĩu ngeragia nĩ kĩ ũreka tondũ nĩ ũreheirwo nyarari. No nĩ woneka nĩ wanyitwo nĩ maũigui ona ũrĩ mũhunjia. Kĩrĩa rĩu njĩkaga rĩ character bible yakwa ya gĩbindi kĩu rĩ ngoragwo ndĩ mũhunjia wĩtuaga atĩ we ndoĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Nĩ bandia. Ndĩtuaga ndĩ biũ ndĩ mũhunjia mũtungatĩri wa ma no rĩu rĩ andũ nĩ manjũĩ na nĩ mamenyaga nĩ ngoragwo na weakness. Ũrenda kuuga atĩrĩrĩ ugaga ũikaraga igũrũ no ndĩ gũkũ thĩ. Maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ ũreka. Rĩu makandũmanĩra makauga mũhunjia ũyũ augaga atĩ nĩ mũhunjia ũyũ atakĩrĩ mũhunjia nĩ kamũhunjia. Tondũ nĩ gwĩtua. Nĩ gwĩtua. Rĩu nĩkĩona hau akĩnjĩra nĩ ũratũmĩra wabici ya ũhunjia kũnyarira arĩa ithe witũ. Exactly. Rĩu rĩ ũrĩthondekera kĩ tondũ tarĩu ndĩraragia na Dr. Gachie kanjĩra atĩ YouTube ti innovation tu no platform andũ marekĩra na Google mũthenya ũmwe no yuge nĩ yahinga YouTube. Ũciraga kaũndũ ta kau? Well, ũgĩciragia kau rĩ ũthũkũmaga atĩa na YouTube? First of all apart from advert icio ciĩkĩragwo nĩ YouTube thĩinĩ wa YouTube channel etha magũtũmĩre mbeca he maũndũ he njĩra nyingĩ ũngĩhũthĩra to earn kana gũthũkũma na YouTube. Tarĩu wĩna subscribers tarĩu acio nĩ wona ndĩ na 47,000. Ndona ina 47,000. He companies cingeni approach ngĩka tabarĩra yakwa hau YouTube ngamekĩra hau na ngamahe mention ngamagweta ngauga tabarĩra ĩno sponsoretwo nĩ with that nga generate income. Rĩu mũrĩhagwo atĩa tondũ nĩ ta ndingĩmeta euphoria no nĩ atĩ o mũndũ wothe ena YouTube channel. Nĩ ũgũthũkũma tondũ haha ndũngĩrarĩra wĩna YouTube ndũngĩrarĩra. Rĩu ĩrĩhaga ta mbia cigana onakorwo ndũgũkĩanĩrĩra mĩatũ mũno? YouTube yenyewe rĩ no nginya maũnthenti mekĩre no nginya ũhingũrĩrwo account nĩyo kana gũthiaga atĩa? Aca we nĩwe wĩhingũragĩra. Koguo o mũndũ wothe no ahingũra YouTube channel as long as wĩna account ya Gmail account. Wamĩhingũra rĩ ũkanjia ku-upload na ũgetha subscribers. Wetha subscribers no ndakigwa nĩ maragũrwo atĩ rũciũ no ngũhĩtũke na ngoro na andũ 500,000. Acio makũgũra rĩ nayo ndĩkũrĩhaga. Ũkĩrwo marera andũ ũguo magakwenderia subscribers no nayo YouTube yenyewe ndĩgũkũrĩha. Rĩu harĩa ũngĩthũkũmĩra nĩ ũgetha sponsors rĩu ũgakorwo na njĩra ĩmwe ya gũthũkũma kũhĩtũkĩra sponsors makasponsor tabarĩra ciaku cia YouTube magakũrĩha. No YouTube nĩ imenyaga wara ũcio ĩkarĩu gũkũrĩha. Ta njĩra atĩrĩrĩ tarĩu ndatonya haha rĩ he mũndũ nyonaga hama ageretie ma wenda yakinyia subscribers 1,000 nĩ rĩ mũndũ ambagĩrĩria kũrĩhwo tiga na advertisers YouTube ambagĩrĩria kũrĩha rĩ
YouTube first of all etha wambirie kuri no nginya kona 1000 kana 1000 subscribers andu marakurumirira andu 1000 ta 1000 uguthondeka ki subscribers matimataga as long as no wakinyia 1000 subscribers ni ukwanjia kurihwo tabia cigana no nginya ukorwo andu meroreire ifeed ciaku kana content yaku mathaa 4,000 o mathaa 4,000 mathaa 4,000 niguo verify haya utuke verified verified so watuka verified ri koguo ndina andu 1,000 ingithondeka ki per month the minimum ungean from YouTube ni 7,000 mweri the minimum magotumagira account riu no kuhingura ningi account riu wikagira account yaku ya bengi iria urenda mbeca maguikagirie every mikora gutire mikora akire Google Odradil na mundu radi handukire aikorwo riu handukire na mirangi maingi muno wakinya 10,000 ugikinya 10,000 riu ri YouTube wakinya 1,000 subscribers ndagwa matimataga hoka ni marihi ma YouTube kiria kimataga ni views okay views as long as no wakinya 1,000 subscribers views riu ciaku nicio ciko determine uria uririhagwo wona views 10,000 tongeko ina 1,000 views 1,000 views iko ona ndingigukinyiria $1 ni ciringi 80 igana ria kenda $1 thaa ici ni hari mweri koguo no nginya wike ifeed kana create more content koguo $1 imwe ni views cigana ngiri iri ntaguo koguo wina views ngiri igana ri ni ukona ni tagi wina ngiri 30 hau no ndirarora no ndona tariu ugikorwo wina views 123 eyo ni riu ni no rihagwo ni mweri ni muthenya mweri kuno nginya ikaro gikiraga content YouTube irihaga kumia mweri 21 nginya mweri 24 25 magagwikiria mbeca ni koguo ni ta salary ingikinyia andu 100,000 views iyo video no ikorwo thukumire ta 30,000 video ikinyitie 100,000 ko ndina nyingi riu angiko wina video nyingi cira urekira umweri wakora wina video ni rakinyia 100,000 ri wikire video ta ona wi video 4 taru hena wina andu 800,000 views riu yo no ndakuonia riu teo ndukire na buroti kuria Kamuru riu yo ni gukuriha riu teo warihirwo ki tutireka maundu maya tureka ni ndu agwikira andu riu ri my YouTube channel ni njeru muno ndikani urorete hau ti nguru ni nyamu ihaicite na 2 months ni nyamu ithi ndiakora ni ndari nenge kihakwo iyo ni njeru riu tonacio ni hakagwo ni hakagwo riu na mia he andu mangi kuiguira wiru makuma miore ni mikora itithiurukagirio na firewalls asa riu mundu no riiwo no ngairuga guteithirie riu kihingure ngi ngihingure ngi na gicuhie muno ndambiriria igicuhia muno riu gucuhia ni kuga uti andu mareyonera gutire mundu weroragira ndatindangira tuko aina content ya wana muno asa no ni ndangivite up tondu ona dia create content ndekiria tu nyimbo iria ndainite ngicicokio hau njeru iyo account njeru no riu handoka ndeka iyo wona ina 800,000 ya umoshi hau ndoka ndeka interview iyo hau ni riu ya shoot ningi riu haha ri ati ha ni omo riu no ni interview wa mwika tokorwo yo na tumatikanyite uru toko yagire na andu 300,000 ni kuna omoci akirira kiria njugaga ri content ri mundu anogaga ugi create tondu YouTube ni yoyaga time guka ku andu gwitikira content yaku na ni muthenya wa mundu ukiaga koguo teno onire ke besha kana ni hindi tondu ni ya 2 months they are 2 months of course okay ori ni ukuona mbeca njega no nginya njuga bia cigara kunjira ri tagu ngiko ndina ta 1 million views YouTube ibati ukuri hake okay alafu undu ngiri itanacokia kiuria kiu ri the length ya video kana uraihu wa video ni umataga ibati ukorwo iri dakika 5 10 kana ona ithaa nona ungikira video ndaihu the more the money
he mũrangi wekĩra ka video kanini na kagĩa 1 million views mbeca cio nĩkĩ kĩratũma wage kwencourage andũ na mwe Kamũhunjia rĩu teo rĩ ta rĩu rĩ he video yakwa teo rĩu ĩna 800,000 rĩ he ingĩ ĩna 200,000 ma 40 kĩndũ hau YouTube hena ĩmwe ya mwĩhoko ngoraina ĩna 3.6 views rĩu icio nĩ icio cia tene no ici nĩcio ciahucĩtie ciachuhĩtie gũchuhia biũ no rĩu nguga no ũkore video rĩu teo ndĩrekire he ĩngĩ hau ĩna 245 ĩna ndagĩka 40 kana teo ya Morgan ĩna ndagĩka around 39 ĩyo video nĩ ĩthũkũmĩte gũkĩra ĩyo ya 800,000 tentative rĩ YouTube ĩngĩkũhe ta mbia cigana per month no ĩkũhe ona 200,000 kana 3 200,000 kana 3 koguo nĩkĩo kwĩna andũ othe mathiĩte thĩinĩ wa channel andũ nĩ mathiĩte thĩinĩ wa channel tondũ na no gũthondeka mbeca tondũ thikũ cia employment nayo nĩ ũrona nĩ irakorwo triki mũno wakorwo nĩ mũndũ andũ nĩ maruzire wĩra ũgũthiĩ kũ na rĩu mũndũ nake agagĩũka agakĩplace ka advert hau mũndũ agoka akarĩhĩra advert ũkathũkũma mĩena yothe rĩu rĩ advert nĩ Hiram kana tau hena gĩtonga kĩho kĩendagia mĩgũnda no ti buroti maguta anjĩra atĩ nĩwe ũbatiĩ kwaria nawe kana abatiĩ kwaria nao nĩ niĩ tondũ nĩ channel yakwa rĩu ekũmenya nako kana nĩ wĩkĩraga namba haha rĩu nĩ njĩkagĩra namba hau ya wonjoria kana ona ngalo yenda gũkũhũrĩra nĩ ũkũnyita nĩ ekũnyita niĩ njigaga yakwa nĩ yakwa nĩgetha ndute wĩra rĩu agũtũmĩra rĩu advert wĩkĩre kana nĩ ũrĩa gwĩka ngamwĩkĩrĩra hau ngamũhe tu segment ngamwĩra ngĩambĩrĩria gatagatĩ na ngĩrĩkia agũtũmĩra na WhatsApp kana agũtũmĩra nake aca rĩu icio nĩ ni ndĩthondekagĩra ndĩmũrĩhagia agakwĩra content yake ũkamũthondekera no ũkũmũrĩhia ningĩ gũthondeka ngũmĩkĩra inclusive icio cia gũthondeka tag icio ciothe rĩ ngamũhe ka package ke twasiumu buroti Kamuru especially andũ ũhũrĩra Hiram kana gũkũikĩria nginya advert nĩguo wĩkĩre nĩ wahũrĩra rĩ of course to nginya tũgĩikare thĩ nĩgetha tũkĩmenye ũrakĩndĩha atĩa rĩu mũthie business meeting nĩ thiaga no rĩu ũgakora no he amwe tũtakũiguana tondũ he mũndũ ũgũka ndarenda gũkũrĩha no nĩ arenda mũ-advertise kũrĩ ũgũkwĩra tu akũhe 2,000 aingĩ mũno mekũnjĩra atĩ reke ngũhe 2,000 reke ngwĩkĩrĩre maguta ona ndanaheo mũndũ akanjikĩria ona atanjũrĩtie kanjikĩria 10,000 akanjĩra Kamũhunjia njĩkĩrĩa ka advert hau rĩu nona rĩu ndanatea wĩra rĩu ũraigua rũkĩhũra rwĩmbo rwaku koguo ũyũ nĩ ũndũ mũndũ angĩthũkũma naguo mũndũ nĩ arathũkũma naguo no ũikara wega biũ ũikara wega nĩ kuuga atĩa mũrĩhaga igoti ni ndwendera kũ-invite ũngania wa Zakayo kũmera atĩ my expert the net nĩ mũrĩhaga igoti nĩ tũrarĩha kwanza tũraintroducirwo andũ all YouTubers maraintroducirwo tax nginya ya US angĩkorwo nĩ ũrarĩ he andũ marerorera from US ũratinio igoti nginya rĩa US ũratinio kĩ angĩkorwo ndagũikĩria M-Pesa-inĩ ici cia andũ rĩ gũkũ rĩ icio citirĩ na igoti icio nĩ ũrarũga igoti icio nĩ njega mũno mwathani agocwo icio nĩ njega mũno koguo tani ũmũthĩ no hingũre YouTube yakwa na ngũhota mũno na thondeke mĩrigo wega biũ koguo no tũrĩkanĩre rĩu ũthondekere yakwa ni nethiĩ mũno nethiĩ igũrũ mũno maũndũ maya no mũoe tarĩ itherũ no tũrenda kuga ũũ nĩguo kũhana thutha wa COVID-19 gũka maũndũ nĩ marĩkĩtie ĩretwo the new normal na kwĩ mũthenya tũrĩkorwo na mũthuri ti wa Ndeto na mũthuri ti Peter wa Ndiang'wi nao magĩtwĩra innovation nayo ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩho nĩ ĩrĩkũ na ũhoro wĩgiĩ the digital market space tutanaikĩria matha rĩu we nĩ wagũra indo ici koguo ta twĩre atĩrĩrĩ rĩu tani nĩ twakiuga matha nĩ agũtũrehera indo nĩkĩ nĩguo ngĩsave maguta na kĩ tanjĩkĩra tandwarĩra process tondũ rĩrĩ ningĩ ndũgakĩndehere mũkora gwakwa kũrĩ ũkate gũtuĩka atĩ kago nĩ oka gwakwa na nĩ akinya ũrĩa kwagĩrĩire na rĩrĩ ũthondekagĩra mbia kũ nĩkĩ gĩgũtũma mũtumia age gũthiĩ ndũnyũ akagũre
akuhuthire we no thondekagira mbia ku wagiciragia ndi uramuteithia. Okay, reke nyanjie gucokia kiugo ria thutha. Wa mbere ngianjia wira uyu ri ni challenge ndari nayo ya ndakoretwo ndagia mwana wakwa wa mbere na ni ndandikitwo na haria position iria ndari ni yari demanding muno. Riu ni yambindaga ngaima mucii tene muno kana ngacoka utuku. Riu muthenya wa guthie thoko ni wagaga kana ona woneka ri uguthie ukuoya kiria kuona hau uria ici tucietaga ivanda cia bara na ringi ona quality iria ukuoya ri ukuoya tu tondu nduri na kindu kingi. Koguo wena kana? Ndina kana. Turagia na time yako? Ndiri na tha ya mwana no na nukio wira wa guthie thoko ni wa mutumia ndirona mathaa mau ni undu wa wira uria wi demanding. Riu uria ndekire ni research ri oguo ngiuga reke ngagithie muthenya umwe tene ngokira tene tondu haria ndaikaraga na wira uria ndarutaga ti kunene. Ngiuga njukire tene to ni nyendete maundu ndendete gukorwo thoko onogo hatiri undu ndireka ndahuguka uguo ndona nyeni ndona itunda ndona ni njiguaga ngenete. Ngiuga reke thie marigiti iria njiguaga ndiaimite thiete thie ngure indo ciakwa cia kiumia kimwe njukire tene thie ngure njoke ndiharirie na thie wira na ngika uguo a couple of times. Ndathie ndagura indo ri ndanjirie na marigiti ndathie ndagura ri hindi uratumira matatu hindi uratumira Uber kana uratumira ke hindi yo ndathiete na matatu ria mbere the first time ndathire na matatu. Ngithie ngeka survey yakwa ngigura indo ndiathie ati nyanjie wira uyu ndathia kugura indo niguo huthie murigo wa nginya gutinda ringi ni utengerire ngigura indo ndagura indo ri ngiona ni irandwara wega na ndona bei iria nguraga ri to maingi career women ni tufocagwo ringi ona tuthie tugure indo supermarket wagura mutu ukaiga ona nyeni ngugura haha na ringi gakorwo cost ukona ringi ni irathie iguru muno. Riu ndagura ri ikindwara wega ningi ngikaranga ngigua ni kuri thoko ingi ya matunda i high ridge no ni iragithamire no hindi yo yari kuu. Ngithie ngigura matunda ndarora bei iria nguraga neno ngona anga haha ri ni mariaga baita ya iguru muno acio maikarite thi hau ni undu ingika. Then after some time niguo ndakirire ngigua aca nie guikara thi kwandikwo ri na mwana ringi ni uturabatarire guthie kiriniki ndwihota uratuma mundu ungi no kona iyo ni responsibility yaku. Riu hagikinya handu ngiuga ndikutiga wira no ngwanjia kugiraga indo ici marigiti ngetha muthenya wa marigiti na ngetha muthenya wa matunda no ndanjirie na matunda. Then tukiaria na muthuri wakwa tukigia gakari kanini tondu ndamwirire ngithie kugura citu reke ngagura cie nyingi ngahurira arata maigana ona tondu ndina andu turashare mathina same me twi wira-ini imwe ona mukiuma office ona mutirera na kwa hedi to mundu atengerete thoko ungiku. Riu twagia gakari kau kanini ngianjia guthie thoko ya high ridge utuku ngokira thaa 9 ngatiga ngahariria mwana yari murod thaa 9 ngahariria ogo ni ta mwana na andu akwa breakfast by thaa rimwe ni riganu kwihariria oguo by thaa 10 ri ngaima ngathie high ridge to niguo thoko ihinguragwo na ihinguragwo thaa 7 cia utuku. Kwina security tondu ona matatu itiagithiaga ona riu no ithiaga ako ngari ciukira tene ko ni ciukagira tene. Ngathie ngagura matunda ngagura ndanjiri kugura na box imwe ya apple box imwe ya grapes na mashungwa matunda mithemba igana itatu ngagura makwa nijue bread and oil maguta macio ngagura ngekira kabuti gakari gakwa kanini ngathie mucii ngokira ngonita ngwikirite igoti riritu ngaruta ngoya gibeti kia wira ngathie ko office. No ndathie office ri ndaruta mathaa makwa ma break time ri thaa 4 ni gukoragwo na breaks ni ndahuragira andu maigana ona ngamera na ndina matunda tu colleagues colleagues ndina matunda ni ndirendio na nona
mundu agakĩnjĩra ngakoragwo na gabuku ngandĩka ng'ania ndaruta organization nene yarĩ rĩu na departments nyingĩ nĩ thukuru Kiambu Institute of Science and Technology ona agĩkorwo he mwĩrori no maririkane rĩu ngagũra ngapaki rĩu nacio nona thaa 4 nĩ cia kũria no renda ngandĩka thaa 7 rĩ niĩ ndiathiaga ranji ngathiĩ gũpaki rĩu thaa cia kũinũka rĩ nĩ kũrĩ tũkĩrĩkia wĩra gũteng'era ũngĩneaga mũndũ ũngĩneaga mũndũ ndaigaga ngari parking-inĩ kũrĩa andũ arĩa angĩ maigaga rĩu ũraiga buti ndaigaga buti-inĩ o mũndũ na tũindo twake ngamũtwarĩra then gĩkinya handũ mũthenya ũmwe ngĩinũka rĩ ngari yarĩ na gĩko ngiuga thiĩ car wash ngari igĩgĩthiĩ gũthambio thiĩ ndĩrutagwo indo ciothe hĩndĩ ĩyo ya it happened nĩ ndatigĩtie matunda maingĩ no torĩa ugire matunda nĩ kĩ nĩ kalabu itunda rĩtaga mũndũ ono wĩ mũhũnu nĩ ũrona nĩ ũkwenda kũrĩa icungwa rĩu ndathiĩ indo ciarutwo ciaigwo hau kando buti kĩrĩa ĩyo car wash ĩyo ndarĩ rĩ harĩ na athuri marĩ na mũcemanio athuri aingĩ makĩoria matunda maya rĩ maya mothe athuri mahana waihũra matunda maya mothe rĩ nĩ ma mũciĩ nĩ ũkũrina ngĩmera ĩhĩ nĩ kwendia nyendagia makĩnjĩra he ona nĩ weka wega mũno tuohere rĩu matunda makwa mathirire mothe ndathiĩ gũthambia ngari na thiĩ gũtikĩrĩ handũ andũ mahurũkaga nao aya athuri megũkĩte gũthambĩrio ngari no marĩanga na mũcemanio mũthuri ũmwe akiuga atĩrĩrĩ na matunda maya maku rĩ nĩ mega nĩ moneka nĩ fresh mũno no tũhe namba yaku ĩ tũgagwĩtagia ũgatũrehera rĩ mũthenya mũna tondũ nĩ macemanagia nao nĩ macemanagia it happened mũthenya ũcio warĩ ona Friday nĩguo macemanagia nĩ mũthenya wa ndũgũgio no tũhe namba yaku ũtũrehagĩre ngĩmera why not ũmwe warĩ hau nĩ ndamũĩ rĩu nĩ ndĩ na confidence ngĩmwĩra ona mũndũ mũnarĩ no amũhe namba yakwa rĩu kumanagia na hĩndĩ ĩyo rĩ every Thursday nĩ ndahũragĩrwo ũkahũrĩrwo nĩ andũ namba strange nĩ watwendeirie matunda hana rĩu mweri ũmwe ũgĩthira nĩ ndamĩkĩte kwandĩka marĩtwa ma andũ acio na ngakĩmoria are you comfortable ngũririkanie Thursday nyandĩke ka message ngũrie one ngandĩka message rĩu Thursday hwaĩ-inĩ rĩu Thursday rĩu itanathiĩ wĩra kisti rũcinĩ Friday rĩ ndiramba gũthiĩ thoko ngĩmenyaga hĩndĩ ĩyo ndirathugũra blindly ndirathiĩ ngĩmenyaga ndatwarĩra Kamau wa Ngari Njoki Akinyi ũguo nĩ ndiramenya rĩu indo iria ndiragũra and that's how rĩu ũguo nĩguo ndanjiri no ndirathiĩ wĩra rĩu twagĩthiĩ ũguo tiguo to ngĩrĩ mũtumia ngĩkinya hĩndĩ nĩ ngũheo kana kangĩ ngĩona ngĩona mĩrigo nĩ ĩgĩũkire ngĩona haha rĩ mwana rĩ na mawĩra maya ndiĩhota ngĩrora ngĩhingũra ngiuga wĩra ũyũ to ndaũrutaga ũguo kiundutho nona ndĩraruta like a hobby ngiuga I need to register a company ndute wĩra ũyũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaregistre Smart Hub Groceries ndĩrĩ o mwandĩke ndaregister Smart Hub Groceries ngĩhingũra page Facebook na ngĩhingũra page Instagram ata page yaku ĩtagwo atĩa ĩtagwo Smart Hub Groceries Instagram nĩyo twĩkĩra twĩka Smart kĩ Smart Hub Hub mahuti Smart then HUB hubs there is no S Smart Hub Groceries kogo ndĩrĩ S ni Smart Hub HUB in one word then groceries ngĩhingũra page rĩu matunda marĩa ngahũra mbica ngatũmĩra ngekĩra mbica-inĩ ũguo ngekĩra those social media marketplace ũgakora mũndũ nĩ agwĩtia kĩndũ kĩna nĩ akwĩra na harĩa ũgũraga matunda maya ndionaga nyeni kamera nĩ nyonaga ũgakorwo ũngĩaga kũria na harĩa ũgũraga rĩ ndũngĩona waru ũkandehagĩra kamera nĩ nyonaga rĩu hagĩkinya handũ ngĩweigh my options ngĩona wĩra ũyũ wa matunda rĩ there is a week mbeca iria ndathũkũmire cia wiki ĩmwe rĩ nĩ ciandĩhire mũcara wakwa ũrĩa ndarĩhagwo obici wa mweri mũgima and actually wiki ĩyo na no thikũ igĩrĩ tu cia thikũ igĩrĩ a Friday and a Thursday ngĩona nĩguo hote kũrora family ĩno yakwa nini rĩ na ngorwo na enough time na hote nginya kuongerera indo ici customer aya maraiga rĩ
na ngorwo na mathaa makwa ma kũhurũka ingĩenda rĩ, I think the best thing to do is to resign na ndute wĩra ũyũ fully. Koguo ũrĩ o wĩra-inĩ? Ndĩrĩ o wĩra-inĩ. Wathũkũma mũcara? Yes. No ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna imũndũ ikũhũragĩra thimũ ciĩna maũndũ matarĩ ma matunda? Gũtikĩagaga. Na rĩu ũrĩka atĩa? Gĩtondũ rĩmarĩria ũru no kwa acio nĩo marĩtuĩka customers mũthenya wa rũciũ. Wĩkaga atĩrĩrĩ, biacara nĩ biacara, na tarĩu rĩ, na bata yakwa rĩ, o toguo Kamũhunjia araiga rĩ, yakwa rĩu ĩkoragwo ĩ thĩ yothe. Tondũ rĩu biacara ũkũmĩtwara online, you are open globally. Mũndũ wĩ Rũraya wĩkũ rĩu nĩ ũhũragĩrwo thimũ nyingĩ mũno, no rĩu ũrĩa wĩkaga rĩ, ũkoragwo wĩkĩrĩte ka automated message. Watũma na waiga hello kana ũrĩa ũkuga atĩrĩ, ũgakorwo wĩkĩrĩte ka message gakwĩra andũ thengio nĩ for your interest in our services. Ongorwo ũrenda nyeni, ongorwo ũrenda matunda twĩnamo maingĩ na mega, twĩre kĩrĩa ũkwenda. Rĩu nĩwona hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio no wamba wamwĩra maũndũ marĩa ima namo we ndũrĩ na bata namo, ndũrĩ namo, wĩna bata na kũmwenderia matharũ na wĩna bata na kũmũtwarĩra indo gwake mũciĩ. Rĩu hatingĩkĩra hau, no anga na ndirĩ ndakinya atĩ he mũndũ ũrakĩra wamwĩra ũguo, wamwĩra nĩ nyeni ũrendia akona haya ũyũ rĩ, ũyũ ndakĩrĩ na maũndũ mangĩ, no nyeni arendia na matunda. Makũrĩhaga nake? Ndĩhagwo na M-Pesa na nĩ ndĩ paybill number na nĩ ndĩ account number ya bengi. Cash gũtirĩ? Yeah, okay, nĩ he customer ũthia rĩngĩ indo ciatwarwo rĩ, tondũ nĩ marĩhaga indo ciathiĩ kana itathiĩte? He andũ ndĩ andũ maita merĩ, nĩ ndĩ andũ aingĩ mũno nja wa bũrũri, like 40% of my customers matikoragwo gũkũ. Rĩu acio rĩ, ma prefer marĩhaga mbere. Mũndũ akandũmĩra list akanjũria nĩ mbia, no nĩ ngoragwo na price list ĩrĩa ngũtũmagĩra, ũgacagũra indo rĩngĩ ona nĩ ũriganĩirwo nĩ kĩndũ, tondũ nĩ ngeretie gwĩkĩra indo ciothe, kĩndũ gĩothe gĩkũraga gũkũ na gĩkũraga nja, tondũ nĩ nĩ tũrehagĩrwo indo imported gũkũ. Nĩ ngeragia gũthondeka list, ũndũ wa mĩhingũro ũguo ongorwo nĩ nyama, nĩ ũkũbatara nyama ĩrĩa yothe, nĩ ũkuona nyama ĩrĩa yothe ũngĩbatara gwaku mũciĩ. Ongorwo nĩ ta cereals nĩ ũkuona, ongorwo nĩ ta matunda mĩthemba yothe, ngũkũririkania tondũ wĩra ũyũ ngĩwanjia ndĩramenya, ndanjirie ngĩmenyaga it's to bring convenient to you. Na mũndũ ũyũ e busy, angĩkorwo ndarona thaa cia gũthiĩ thoko rĩ, nĩ ekũriganĩrwo nginya nĩ kaũndũ. Rĩu ngakorwo nĩ comprehensive list ĩyo, watũmĩra naniĩ ngakwĩra amount nĩ ĩno. Rĩu andũ arĩa me nja ingĩ mũno nĩ matũmaga mbia before, no aya gũkũ Kenya nĩ ũndũ wa he matũmaga noti aingĩ nĩ ũndũ wa trust. Nĩ wĩra wa online ningĩ nĩ wakinyĩte handũ andũ makonania rĩngĩ kĩrĩa wonio tikĩo ũrareherwo. Kwanja ta iratũ? Ũkona kĩratũ kĩa ngothi gĩkarehwo kĩa mũbira. One rĩu Kenya nĩ ũndũ wa trust ĩyo rĩ, andũ nĩ mapreferga kuona na niĩ ngĩmenya ũndũ ũngĩ, page ciakwa ciothe ya Instagram na Facebook ndikanekĩra mbica downloaded. Indo iria ndirakũrehera, kĩrĩa nyeni ĩrĩa wonire Instagram kana inanathi rĩrĩa wonire Instagram nĩguo wende gwĩtia, rĩu wetia nĩrĩo ngũkũrehera. Koguo platforms ciaku hihi nĩguo tũikĩrie ũtũmagĩra Facebook na Instagram mũno. Instagram no ndũrĩ thĩinĩ wa YouTube? Niĩ ndirĩ YouTube. Maybe with time nĩ tũkũingĩra. Acio ũragweta 40% nĩ ta andũ aigana hihi ũkoragwo ũgĩtungata harĩ mweri? Kana ũroikara thĩ ũgatara? Kana mũthenya? Nĩ tũtigana? Ta rĩu mũthenya rĩ, mũthenya nĩ ũkuona andũ ta maybe 20 ũguo, na no nĩ gũgũkĩringana nĩ mũthenya ũrĩkũ. He mũthenya ũgekĩra kamanjini kanini? Nĩ kamanjini kanini, to na niĩ ngĩthiĩ kũrĩa kũgũra marigiti rĩ, nĩonagwo ciĩtaga. Arabu no ndinathiĩ tawe, we wathiĩ kũgũra indo ciaku. Rĩu niona andũ marigiti manyona rĩ, makenaga mũno, tondũ ndathiĩ kũgũrĩra andũ ta 10 kana 20. Rĩu niĩ ndathiĩ rĩ, nĩ ngũheo, mũndũ nĩ egũkũhe discount njega. Ta per month nĩ indo irĩkũ wonaga mĩciĩ yothe ĩrahũthĩra? Indo ta manyeni. Nyeni nĩ twendagia. Ti perishable? Nĩ perishable. No rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ,
nĩguo tũtwaraga indo Monday to Saturday. Oh. Monday to Saturday. Then Monday andũ tukahurũka. Sunday, I mean Sunday tukahurũka. Tukaongere tugeka na Monday. nduthi. Nĩ ndĩ Riders. nĩ ndĩ riders. We nĩ ũtwaraga? Ona niĩ rĩmwe nĩ wĩra nĩ ũkũingĩra. Tau kwĩ estate ciuga itiendaga nduthi. Nyingĩ ona customer kwa aingĩ estate itingĩragwo na nduthi. Rĩu nĩ ũtwaraga? Toni okay nĩ ũgũgĩkorwo na ndereba tondũ nĩ ningĩ maũndũ nĩ ũrarĩria andũ nĩ ũreka atĩa. Nĩ tũhotete gũkorwo na van ĩrĩa ũgekĩra indo icio estate tũgakorwo tũkĩmenya ng'ania na ng'ania kũu gũtingagĩrwo nĩ nduthi na nĩ nyingĩ mũno. Rĩu mũgabanga indo icio van-inĩ igatwarwo. Kwĩ mũthenya rĩu wa gũtwara na kũrĩ mathaa na nĩ gũkorwo gĩtũmenyithia. No ndĩmũria athondekagĩra mbia kũ nĩ wakĩigua na kamũhunjia he airĩtu maroria ka nĩ ũrĩ mũndũ atĩ na mũno marenda rĩrĩ ũrĩa watahidi hai ti kamũhunjia ũcio aroneka exposed gũkĩra rĩu kamũhunjia no matirenda ũyũ kamũhunjia kabĩki rĩu maroria atĩ nĩ njũĩ gũtũcokeria kana nĩ ũrakĩenda pigo gũkũ andũ manona maũndũ maingĩ ona ũguo maroria atĩ kana mutumia ũyũ ena mwene rĩu nĩ andũ maroria atĩ tondũ hihi nĩguo magĩkwĩhoke makĩria ũkĩmatwarĩra indo kwa mũciĩ tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya twĩna Hiram Shoba twaria ũhoro wĩgiĩ ng'enda na ũrĩa ũngĩthondeka mbeca na ningĩ Martha Shoba nĩ wakĩigua ũhoro wĩgiĩ ta a Joan atĩ tau Joan athiĩ marigiti arauga na rĩngĩ hena andũ arĩa ndĩrona marahandĩrĩrwo gũkũ icio ndangĩruta ndangĩkĩra atĩ gumboot rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria maũndũ maya no tũrĩgĩa na tabarĩra ĩngĩ ya kũrora thĩinĩ wa digital market space nĩ atĩa gũthiaga na mbere harĩ ũhoro wĩgiĩ ona indo iria itarĩ ta ici hihi Martha arendia kana content ũrĩkinya atĩ gũtuĩka content ĩno nĩyo njega nĩ ũbatiĩ gwĩka ũtuĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya na mũthenya wa ũmũthĩ ũririkane kũrĩa thĩinĩ wa ũtuĩri nĩ interviews iragĩkwo vetting ĩrĩa iragĩkwo ũhoro wĩgiĩ the Chief Justice ũmũthĩ nĩ Professor Patricia Bote no nĩ njetereire mũno gũkorwo na Fred Gatia ũrĩa akauga mena William Oak acio nĩo njetereire ũkaigua rĩu ta ndĩritũ twambe tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya.